Sako ya ekeza kwa ihinda riu ikoretwo na githagethago kihumo kia mathina mayo wari uteti muhunyuku wa mwaka wa 2017 uria kuringana na muikariri giti muhunjia David Gakuyo niguo wahukirie mithitho ya makumbi ma Sako ino na gutire mumemba uri watambura andu acio tondu mari politically installed hau ni andu a siasa koguo ona hatire na kiuria hari a memba ati kana nimekugihota gukorwo directly involved negitio besha ni mumemba directly aya matingiura aya nginya neo mandikitwo maritwa mao kwa DCI riu Sako ino ikiarira gitama weru gucokia ririo ria yari naguo na hau kabere mihango ya mbere ari gucokeria a memba aria maigithitie na riu ni moritie gucokerio besha ciao tuheanite kuma milioni 20 na memba ni ta milioni ni ta 10,000 uguo na no tuguthie na mbere na tukumeta mweri wenana and so on and so forth. Thirikari ikoretwo ikimurika Sako ino na ritho ria mwanya uthuthuria ukionania ekeza ni yahuthirire bilioni 2.4 cia aigithia na njira itari na kihariro ona gutuika Sako ino ni ikombithitie milioni 600 kuri aigithia aria matarihite. Kiaria riria aragomanite mukawa-ini umwe guku Nairobi na bodi njeru ya uramati Gakuyo ugite Sako ino ni cokeirio marua ma wira ni thirikari na kibarua giake ni gutigirira maundu matina thogothana ringi. Ekeza Sako na utongoria wayo ndwakitwo muthingi-ini wa utunyani kana muthingi-ini ikagwa na nikio ndurite ndugamite ta chairman na bodi ino na nikio turenda kuga atiriri Ekeza Sako no ikurugama ringi. Gakuyo akoretwo aguciriirie mawoni ngurani kuma riria akumbukirie ati ni acenjirie besha cia aigithia 78,000 kuma muthitho-ini wa Sako nginyagia akaunti-ini yake kiumbe. Handu-ini ha metha ya mohoro ya Kameme TV njitagwo Mwangi wa Wambui.